Nĩ arĩmi a kahũa thĩinĩ wa gĩthĩi kĩa rũĩ Rũirũ mwena wa Mathira kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ magĩthiĩ na mbere na mũcemanio wa kũhingũra mwaka ũyũ mwerũ, gũkũ makiuga nĩ mambĩtie kũhĩmbĩria njĩra ingĩ cia kũũmithia kahũa kao. Ikinya rĩrĩ rĩkĩgucĩrĩria nginyagia arĩa matarĩ ũrĩmi-inĩ wa kahũa makiuga nĩ mambĩtie kuona umithio wa kahũa kao. Hawa watu wa KPCU wakaja, tukasikia tena sasa tumepewa moyo. Nikasikia sasa tena nitarudi kwa shamba kabisa, nikaanza tena kulima. Na tumeendelea na hawa watu wa KPCU na tumeona wametutoa pahali mbali. Sasa pahali tumefika na wao, tumeona hatuwezi wacha kahawa tena. No ona gũtuĩka ũrĩmi ũyũ nĩ ũkoretwo na mathĩna maingĩ, ũthundũri ta ũyũ ũgatũma arĩmi erũ maingĩre ũrĩmi-inĩ ũyũ marĩ na mwĩhoko wa kũgĩa na umithio kuma ũrĩmi wa kahũa. Many farmers started coming in. An additional factory came in by the name Kahiraini, and we're looking forward to more factories coming through. Because now the beauty about it is that apart from the drying beds, the investment on the drying beds, you have saved that farmer a lot of bills they would have paid. For example, water, for example, electricity bills. Rĩu makauga marĩ na mũndũ mangĩũria maũndũ megiĩ marĩhi ma kahũa thutha wa mũnini wa President Rigathi Gachagua gũthukĩrio ũigĩrĩrĩki wa kũramata mogarũrũku megiĩ ũrĩmi wa kahũa, macani na iria. Mkulima anapewa pesa yake kupitia M-Pesa. Tukaona sasa hakuna magombano na management. Sasa mtu anajisimamia mwenyewe. Sasa tukaona hapo tena ni mzuri. Hata wengine wakaanza kuingia kwa sababu shida ilikuwa management na wakulima. Wakulima wanaona kama pesa imeenda huko, lakini sina ushuhuda ama ushahidi. Arĩmi aya maugĩte marĩ na thoko ya kahũa kũrĩ kambuni ĩmagũragĩra kuma nja wa bũrũri, ũndũ ũramahe mwĩhoko wa thũgũri njegega. We must come up with a price that is very competitive for farmers to go back to farming. For example, when we work with an 85 shillings per kg of cherry, that is farm gate price. That one we feel that is a bit competitive as a starting point for the factory. Tumepata faida kwa new KPCU. Manake KPCU imetupa pesa hata kidogo. Tukaanza na shilingi ya 65 na sasa tunapewa shilingi 85 ndio tunaona iko kahawa iko na pesa. Sasa nimekulima karibu 3,000. We want to have a concerted effort with amongst all stakeholders. We ensure that we have raised the production, and when you raise the production, we have a high chance of having a good bargaining power even in international markets, and we are able not only raise production but also raise quality beans. Handũ-inĩ ha Inoro TV, de kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩtagwo Martin Mũnene.